Kĩa Ndegwa na Umoja kuma na floods na ndorire nyũmba cigĩtwarwo nĩ maĩ, ndarigwo rĩu what is happening. Kuna maũndũ merĩ marekĩka, kuna effects cia global warming na kuna andũ matarutĩte wĩra wao metagwo National Irrigation Authority, tondũ gũtuĩkaga ũngĩaga kũplani ũplanaga kũgwa. Takorwo mĩtaro nĩ yarĩ kĩrĩa, takorwo mĩtaro nĩ yarĩ mĩthondeke na makarora makona atĩ kuna mĩgũnda yambĩrĩirie kũrĩmwo ya jua kali, nĩ magĩrĩirwo nĩ makorwo menjete mĩtaro ya kũruta maĩ, ya kũruta maĩ maĩ ma floods kũmonoreria the main canals nĩgetha mathiĩ rũĩ. No rĩu ndũrĩte njarĩtie ũhoro ũcio na ndĩgũtiga kũwaria nginya rĩrĩa magatũthondekera Mwea gũtige gũkorwo na floods, tondũ maya nĩ maũndũ mangĩgirĩrĩkia. Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, priorities ciao nĩ kĩrĩa, nĩ misplaced, they are totally misplaced. Ũkonaga National Irrigation Authority, na ndiũĩ kana president nĩ akoragwo na ndeto ici, ũkonaga maraka mĩkawa magĩakaga manyũmba manene manene, no core business ya National Irrigation Authority nĩ gwĩka atĩ nĩ gũ take care of the schemes iria cikoragwo Kenya, nĩ gũ take care of mũkulima wa Kenya. Maĩ namo capacity ya maĩ arĩa tũraruta kuma self help group matirakorwo maĩ enough. Koguo project ĩno ya borehole ĩno mheshimiwa atũretere ũmũthĩ nĩ weka mweka nĩ gwĩka mwega mwega mũno thukuru ĩno, tondũ rĩu nĩ tũkorwo na maĩ sufficient enough. Thĩinĩ wa wiki ĩmwe tũgũkorwo tũrĩkĩtie wĩra wa kwenja borehole ĩno, nĩgetha twagĩa na twamenya nĩ maĩ maigana tũngĩhota gũkorwo tũkĩona harĩa, tũke rĩu twake mwaka ũcio ũngĩ ũrĩa ũgakorwo twĩna itangi tũgaka rĩa rĩrĩ igũrũ elevated, tondũ ĩtaga elevated tank, twĩkĩre mbombo na twĩkĩre solar system ĩrĩa ĩrĩhũraga maĩ macio, nĩgetha hihi magĩkorwo mena raitha raithi handũ ha gũtũmĩra thitima ĩno ya kawaida. Na icio tũroge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru na o rĩrĩ thirikari